Kieha na kimako nĩ igomeire itura rĩa Matathia wadi-inĩ ya Gorifa mwena wa Thika thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ ya atumia kũhithũkio nyũmba-inĩ ĩmwe gũkũ naguo mwĩrĩ ũngĩ wa mũirĩtu ũkĩoneka ũthikĩtwo kũraya na nyũmba ĩno. Kũrekwĩrwo atĩ atatũ aya maya gũkorwo moragĩtwo thikũ cigana ũna hĩtũku kuona ona mĩĩrĩ yao nĩ kwambĩrĩirie kũnunga ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mũingĩ na kũmerekeria nginyagia nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ũndũ nĩ mũtumia na mũirĩtu wake. Ũndũ ũcio ũkamaka tondũ makorwo nyũmba ũkaigua ũcio wĩ mũritũ mũno ũkona ũhoro ũgitĩri wĩna thĩna. Kũratuĩka bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩairia mũciĩ-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ ĩndĩ kuma mũthĩ wa Juma kiumia kĩhĩtũku matirĩ magĩra ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra ciũria kĩhĩri gatagatĩ ga aikari cia nĩkũ andũ a bamĩrĩ ĩno na arĩa magwetetwo ta andũ ahoreri mangĩkorwo. Matigire gũkua iria kwĩ mũthenya wa Saturday. Juma ĩrathirire nĩguo ndamagire na ndamaga muthenya ucio matagirire iria hindi ĩrĩa ndacokire na mũciĩ ngĩ notice matinakua iria niĩ ndaikorokire na iria kwao na nĩ tondũ nĩ kũndũ ndĩragĩcera ka tũragĩceranagĩra ta neighbors nĩ ndakorire gwĩ kũhinga na kuburi no ngĩra rĩngĩ mathiĩte rũgendo. Ũrĩa tũkoretwo tondũ nĩ maneighbor makwa nĩ marakoretwo matekuonekana kwa ihinda na muthenya wa ũmũthĩ nĩguo kuonekire kuheanirwo information kuoneka hena kaundu tagathiĩte na mbere na kwageria ku discover ũrĩa gwakorwo nĩ mũtumia mwena gũkũ na mwari na mũirĩtu wa wĩra nĩo moragĩtwo. Thutha wa kũmetha hatarĩ umithio na mũhera mũru gũkorwo kiuma nyũmba-inĩ ĩno andũ a itũũra macũngĩrĩirio gũtua nyũmba kũrĩa matũngirwo nĩ ngĩkĩhĩri na o rĩmwe mamenya ti kwega. Nĩ ngwĩciria ĩyo nĩ njĩra ĩhana ya ũnyamũ tondũ ona arĩa mahotete kuoneka umwe harĩa arĩ ndarĩ na mũtwe nĩ mũruta mũtwe handũ marigũ-inĩ na wacio angĩ nĩ marapĩtwo na mĩrĩngĩti kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba. Tumepata visu viwili hapo na tunaamini ya kwamba kwa sababu mwili imefura hatuwezi dhibitisha kwa sahihi, lakini itafanywa uchunguzi ijulikane ni kitu gani kimeweza kutendeka. Aikari nĩ macakaĩte na wongerereku wa gũkuo ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ makĩhoya honge cia borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wao na njĩra ya kuongerera mĩrĩongo mahinda kwa mahinda. Itũũra rĩ mararĩ andũ ega ndĩgwĩte ngucanio orona ĩmwe gũtangĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩ ũrarĩ beyond that itũũra matirarĩ na haro na mũndũ. Komanda wa borithi itũũra-inĩ rĩa Thika irathĩro Andrew Sora augĩte tũhiũ twĩrĩ na tũrĩa tũrekwĩrwo gũkorwo tũtabanĩtie ngero ĩno nĩ tũhithũkĩtio nja wa nyũmba ĩno akiuga ũthuthuria kinyi nĩ wambĩrĩirie. Tumeanza uchunguzi na ile ripoti tuko naye tuko na uhakika ya kwamba tutapata mwenye amefanya hiyo kitendo na tutachukua hatua ile ya sheria. Kuma itũũra-inĩ rĩa Matathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.